haha wakiri ari haha na atongoria angi mari haha nigetha tuthi na mbere na guteretanga hau uguo tondu na mundu gwitwo Munyinya wa Moi arauga atiri gutire youth included thiine wa BBI Mwangi ne gukorwo agitucokeria kiu nake Githua wa Koini akauga atiri gutire handu BBI iranina bara ya thutha wa ithurano ne gukorwo Mwangi ne gukorwo agitwira iranina atia na nungi ndirona haha uguo ni gukorwo ngirora ingi na ni mwageithio ni senator wa Nandi witagwo Samson Cherargei aranjira arona kiririmbi na translator amwira murauga akauga riu ni tugukorwo tukimenya tuma hare hewa maitha ukuga kaundu gegwakite Moses muno na gatika mwake muno okagaruruke undu ungi naguo ngenetie na ukandakaria ni undu mandikite uretwo Kubali plan the Kubali plan mayundu mega ma BBI muramaiga na uku muico nigetha tutigathome mukauga ni mugo choose wadiria itaperformete wega ire itakurite mugacithondekera bara mathibitari ngarigwo niki tha ici thirikari ireka okorwo tha ici nitui kwina ward itari grown turabatara BBI yake akunjira ati Turukana kana another area ti grown na nirenda bara minister wa bara niki areka wa mai niki areka wa thibitari niki areka na wa security niki areka okorwo turabatarire BBI kunjira ati kwina ward itari grown na nie ndeta wa Njiko wa Kiambu na njuge ngitia Negoruta shiringi imwe ithi gathondekera mundu witurukana thirikari iho. It is very bad by the way. No ngakena muno tondu yatwaro Turukana riu niturionaga njira cia guthie na kuu. Ka muico ndukauge ka muico botige ndaika imwe. Tondu ni ugutunya andu aria ngikanya. Ndikumatunyeterera. Undu ungi naguo rangenia ni uhoro wa public participation na potua ngakena muno ni undu uhoro uyu wa BBI riu tungitwarire mundu umwe kana andu eri tukamera information ile twina cio handu ha gutira ukwa Njiko gutiri undu aramenya tubataire gukorwo na oficio ya mundu ucio no gacoka ngari ararihwo no gacoka kwina uhoro wa shadow cabinet ya mundu wa opposition iririhagwo no ni muhuko wa Njiko ringi uhoro ule ubataire gukorwo wi BBI ni corruption na economy tucoke tuhinge BBI tuinuke thank you haya thina mbere harwe njitagwo Mucendu kuma itura ritagwo Thigio kuria ndei ari Muru wa mbere ndina thina na uhoro wa inclusivity uria wikiritwo thiini wa BBI tondu muthungu oigaga ni irony BBI kiaria uhoro wa inclusivity na haria yathondekeirwo ithuĩ mwananchi wa kawaida ni twagiririo ndari umwe wa andu aria mathiete Kist Kiambu na nderirwo ndire kandi ndikuingira so ngiciria nie ndikiri mwana wa Aresa God tondu ndiethikiririo kuneana mawoni makwa thiini wa BBI and then ndina problem tukiona uria tuonetio ni atongoria ati BBI riu ni tayo eroka kuhonokia Kenya it is the lifeline of Kenya na mau ni maheni tondu riri mundu gwitwo Gacuri akorwo ni constitution itu ni twaria ni yaritio horo wa chapter 6 integrity urabatara BBI nigetha interpret chapter 6 ni yaritio horo wa agriculture umuthi uyu tutirabatara BBI nigetha tumenye mathina maria mena arimi akahua tutirabatara BBI kumenya ati Nyandarua murimi ndarahota gutwara iria kuria riagiriire ndurabatara BBI nigetha wake bara uguo twambe tutige kwirwo ati BBI ni yo lifeline ya Kenya tondu hau niho turoretio na nie ndina woni different na aria maritie nie ndirenda BBI yuke referendum ni ti ati ni tondu ni njega kana ni njuru ni tondu wa haria igutiga bururi uyu thiini wa referendum tondu turoiga ati tutikunengera BBI wana siasa na wona yoka referendum it is politics in itself tuguka kuhura siasa na ni hindi tuguthukia tondu BBI yoka referendum gukugia na wana siasa mekurugama mwena uyu moige tumihitukie aria angi marugame mwena uyu moige tutikamihitukie serious ni turenda bururi witu twike polarized twanjitie haha tucoke tukirikia BBI tukorwo turajia githurano nie ndina feeling na ndiranyitanira na mawoni ma Moses Kuria nyamu ino etige gukorwo number 1 a cash cow kana bathi ya gukua mundu nginya 2022 uhoro uyu ni urehwa kone referendum irarehwo twetukie tuthie maundu mau mangi tugake bururi haya thina mbere muno marito makwa njitwo Stephen Karanja Mwangi kana Fene nyumite itura ria Rari first of all ni ati ndarora BBI he tumaundu tumwe rangenia na tumaundu tumwe Wanjiku wakura macinani araigwa ni ramuhinyiriria to number 1 ni kurenda guthondekwo kindu gitagwo Ward Development Fund na ni tukorwo twina Constituency Development Fund twarora ward iria ri ma MCA ma ni turamenya makoretwo magikone ma governor angi makoretwo makihuthirwo magathi makaheo mbeca governor akahotukia agenda akere arenda akeguna kwina
kwina gugwikwo atia tondu ma MCA maya magukorwo makomonito no gaka tigacira twathondekera andu mathi na mbere kuhuthira mbia cia muingi meguna kiumbe. Haya, Mwangi, ciũria icio ta inyoguo nĩ ciaku. Oh, no, rekia. Undu ungi wigie BBI na ikaundu nderirwo gwitu Friday na ndirerwo ndakinya hanjuke njuge ni ati andu matikae gukorwo marathondekerwo BBI ikorwo ni ngoi ya mundu ya kumukinya kuri endaga no ti ya gukinya Wanjiku kuri arenda. Na number 3 ni undu wigie utwarora BBI andu ingi mamirora ri matiro niki ena point isiroka guteithia Wanjiku ta kindu kigwe taguo konita Health Service Commission ona yathondekwo ni uka guteithia thina uria ukoretwo kuo wa health thina wa bururi no na twaruta health twamiruta thina wa county tumire thina wa national government no muhaka mitaratara ira makuhuthira nigetha Wanjiku atigio ati ni akorwo ni ahutio ni service iria ri ni iriku na ngirikie gacuri ni undu wigie twareherwo bill yitagwo BBI twina Kriegler report twina Ndung'u report twina TJRC no report istire cia implemento tugutura tuthondekeirwo bill nginya ri kana mwathani acoka niguo cigarikie guthondekwo riki hau. Mwangi, nyambirie na horo wa ward tondu BBI ni yugite ati kiria tukirora horo wa development tutie kurora county turore ward kuri mundu wa Ndia ni one of the poorest counties in Kenya ukirora poverty index ungithie kurora ni ugakora ati bathi kugairwo mbeca ri maroragwo ni Kiambu Ndongu na wathie riu wathie Turukana kana wathie Lamu o makerwo ati aya ni athini no kuri mundu rathie utararia Kiambu o uria gutararia mundu Turukana ko recommendation ni kauga ati makikaya ni mbeca cia county tutie kurorania county ati gutuke kuri county Ndongu na county tari Ndongu cirorwo ward. Okay. Na mbeca igayanio na ward ukauga ward ino ni thini kana ni ina mbeca aiko ni thini heo mbeca o uria county ya ward ya Turukana iraheo mbeca nundu wo thini. Wakeri ni horo wa ukorwo ati governor agikorwo nake agithondeka kiria plan yake ya development nake no muhaka arore ward tondu ni kurathi gwakorwo kuri ward itarahutia mbeca cia county ko county o ward no muhaka ikoragwo nayo ina plan yao no gwithondekwo plan ya development ya county no muhaka ukorwo ati ukinina miaka yaku itano ta governor o county no muhaka ikorwo ni ahutio ni project na thini wa kiria gukorwo guti mundu tana korwo ni akinyirwo ni development thini wa county yo wa kerigwe ni uhoro wa public participation na niki kiatumire tuge gukorwo kwina office tondu ugira guti mundu tekaga public participation ona bunge ne mekaga public participation wathie county ne mareka public participation wathie ne mareka public participation no public participation guti o mundu wothe ni kwira areira uria kumika gutire parameters cia kuga public participation niki o mundu araikara thia kuga ni gweka public participation akeira uria kumika agathie kuri ni aranegena ati ndetirwo no riu ri ndoko kuri mundu ungi woka nake amwite ni hagi gukorwo hena mundu uguthondeka parameter na ndari na interest no horo uyu riu ithu twi BBI tungiathire office yo tuge atiriri ni twenda gwika public participation mathie nio maguthondeka uria gwikwo no guka no matiri horo ini ucio no mauga atiriri ya Kiambu gwikwo na tukuruta andu guku tugwitangania we ndarenda kumenya na riria nayo nemegoka no guageka guoka kiungano kingi na oroguo makamathondekera gwakorogwo riu ati kiri andu othe guti mundu taraiguo na guti mundu kohota kuga ati ni ndiratigirwo nja na noko ndatigirwo nja tondu ni njokire kwaria uru aca o mundu wothe akorwo office iyo na mbeca iria ciothe andu mahuthagira na public participation ri cithiaga kuri office iyo tondu guti mundu tari mbeca cia public participation ko wakorwo ni kuri kaundu weka ri wathondeka budget yako gakorwo ndina milioni 10 kana milioni 50 cia public participation ugatwara ku kamera ici mbeca thondekera ko na mbeca iria ikuhuthika ni gukorwo ci mbeca nini ya gatatu ni wari horo wa ithurano na hena maundu meri hari ithurano
wa mbere nĩ ũhoro wa commissioners a gĩthurano tondũ hingo cio tugaga atĩ tũrore mũndũ mũndũ independent gũtirĩ mũndũ independent Kenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩrĩa ũtarĩ na mũndũ oĩ kana mũndũ akahũrĩra nĩ tugeke ciama cio wenyewe ciuge atĩrĩrĩ we marĩtwa oeke mauge na mũndũ kũ apply na ke apply tobe tuge atĩrĩrĩ nĩ tũramenya warehwo nĩ ng'ania tũmbie gũtiga ndũkehithe na kuga atĩ ndirĩ mũndũ nĩ tũrore atĩrĩrĩ we wa ng'ania no ũhana atĩa no kĩrĩa tugaga tukauga atĩ twanyita mũndũ na nĩ mũndũ independent no tũticoka gũthiĩ kũrora mũndũ ũcio na gũkorwo nĩ mũndũ tũtagĩ gũkorwo gĩka hau na wekĩra mũndũ waku mũtigwo kambia kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩrairwo mũndũ waku ithe ndararĩ ho na mũndũ waku ndarauga ũguo ũrauga we koguo na nĩ gũkorwo ĩrĩ hinya mũno andũ kugaga atĩrĩrĩ atĩ gĩthurano kĩrĩthiraga kuga ĩhĩ nĩ njirwo constituency watuĩka rĩ kĩama kĩanyu kĩrarĩ na mũndũ kũu na mũndũ ũcio rĩ nĩ akoretwo karĩ tũkĩharĩria gĩthurano gĩkĩ ararĩ ho na ndananegena koguo nĩ gũgũkorwo atĩ andũ magĩtĩkanĩria atĩ gĩthurano kĩu nĩ kĩrekirwo na njĩra njega na wa mũico thĩinĩ wa ithurano nĩ ũhoro wa gũkorwo ũguo tũga atĩrĩ nĩ mwathiĩ gĩthurano ũyũ nĩ athurwo na mirioni 6 ũyũ nake nĩ ate ena mirioni 5 andũ acio mirioni 5 tondũ nĩ maraugaga ũyũ nĩwe mũtongoria witũ rĩ tũtingiuga tu atĩ gũtuĩke nĩ wahota atĩ rĩu tondũ nĩ wahota na arĩa angĩ nao mainũke acio kĩrĩa andũ na nĩ mirioni 5 no menyo nao rĩ ndĩ marora makauga kĩrĩa gĩtũma matigakũhũrĩre kura tondũ nawe matikwendete na kũrĩ mũndũ mendete yaha ko ndũngiuga angĩkorwo tũkũgĩa na bũrũri ndũngĩgĩa na bũrũri wa kwĩraga andũ mainũke no mũhaka ũkorwo atĩrĩrĩ andũ aya nao nĩ aingĩ mũno no mũhaka tũkorwo na njĩra ya kũnyitana nao tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũmwe na tũtingĩkorwo hingo ciothe tũgĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩinũka tondũ wa rĩrĩ andũ mirioni ndũngĩra andũ mirioni 5 mainũke bũrũri nĩ ũmwe gũtirĩ mũndũ wa kũinũka bũrũri nĩ ũmwe reke Mwangi arĩkie ndauga atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũmwe gũtirĩ ũhoro wa andũ kũinũka no nawe ũrauga atĩ bũrũri nĩ ũmwe na ũmenye ona acio ũrera mainũke ũmenye no marĩrĩha igoti no marĩrĩha igoti no wa mbeca iria mũrathiĩ ona inyuĩ mũrathiĩ kũrĩhwo thĩinĩ wa thirikari koguo marĩ o bũrũri-inĩ ũcio no mũhaka macarĩrio ũrĩa nao magũkorwo me na wĩra wa thirikari-inĩ na nĩkĩo ndũmugire atĩrĩrĩ o nĩ magĩtuĩka nĩ mahotwo nĩ matuĩka opposition no mwako mahe opposition nawe kũhota kũruta wĩra na gũtuĩke atĩrĩrĩ mũkĩrĩ thirikari nĩ sawa nao nĩ metĩkĩra makiuga atĩrĩrĩ nĩ mwaheo thirikari mwĩkwo atĩ mũtongoria no na ithuĩ no mũhaka tũkorwo twĩho tũkĩmũrora ũrĩa mũreka na ĩkorwo nĩ gũkũhũthĩrwo tondũ opposition itigũte mbeca nyingĩ ciũragĩra thirikari-inĩ nĩ kwaga opposition koguo na mbeca ici tũrekĩra kuga atĩ kwĩna obici ya opposition rĩ nĩwe kũgiria kũrĩo mbeca Mwangi Kuria ngona kuga atĩ na njĩra nguhĩ wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga ngenio nĩ wa maitho ũrĩa akugaga rĩ nĩ tondũ ta rĩu wiki ng'ima nĩguo ũguo wa maitho iga nĩguo ndatiga wiki ng'ima ngiugaga atĩ niĩ nyamũ ĩno ndinona harĩa yagĩria tũrũe ndinona harĩa yatũma atĩ gĩthurano kana inclusivity ĩno yonekane na niĩ tweragwo tũ support BBI nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũguo ndiramĩetha ndirekĩra mĩwani ya optica ndinamĩona na ndaiga ũguo andũ angĩ gũkũ mĩkũrera njĩra atĩ we ndũrahe mũnene wa bũrũri gĩtĩo we nĩ ũkũragwo ta JM we nĩ ũkũrogotwo mũtaro mũtinjũrage we ndũgakua ũraragana ndirengĩticwo atĩ gũkũ nĩ ndaria o mau wa maitha araiga no monjugĩte so kĩrĩa kĩratũma celebrate nĩ tondũ ndio wa maitha ndinamuna rĩngĩ ũguo araiga ũguo mũthuri Yohana Nyanja araiga noguo naniĩ ndĩreka atĩa noguo naniĩ ngoretwo ngiuga wiki ng'ima na andũ please Mwangi angĩkorwo mũratũhinya mũno tũ debate tigi kũhakana rangi atĩ ũyũ aria ndarahe mũnene wa bũrũri gĩtĩo na ithuĩ twathurire president witũ 2013 nĩ kũmũrĩ na kũmũhe gĩtĩo 2017 tirĩ mwe tukimwĩra buy one get one free tukimũthura maita merĩ rĩu ũmũthĩ andũ arĩa twahũranaga nao a Junet maratuonia Gladys Wanga ũrĩa waigaga ũhoro wa gwĩthũanga ku nĩ ũratwĩra atĩ wehe mũno please mũndũ maya maratũtura mũno Gacuri so niĩ ndarĩkia maguo ũguo ndinamona number 2 niĩ ndarĩ wa 2010 constitution ndarĩ twarĩ nawe kũrĩa Naivasha twarĩ nawe twaripotaga nawe kũrĩa ũguo nĩ tũrĩheanaga ndĩ expert ũguo mũndũ ũrĩa warutire itĩ cia opposition thĩinĩ wa katiba nĩ Raila ecirĩtie nĩ yao yake
thirikari na kwiragwo atiriri irima ria njara ritiragwo ki iriku riu muthi eho-ini tureciiritie atiriri opposition ya mundu ungi nikio ni ndira support tuthondeke opposition tundu rucio no wikore thiini waki wa opposition iyo ukirora thirikari no andu matikariganirwo riria Raila onaga ni wega ni aroya giti kia president akiuga tutikage na opposition riu ningi aigua heho ndigati ni wega ni ndiona ri uru as a matter of principle no nake ndahe turia tucagagia ugona guku ino ni njega riu ningi ti njega riu ningi ino ni njega uhoro wothe wa ukatiba ugatura urumagirira mundu umwe undu ucio ungi ta ujuge uhoro wa commissioners ndena guthie break kidogo Moses wambe ukinyire ro hau nyambe thie break nigetha na nie ndigagekirwo referendum no mundu gwitwo Karo wa nyina wa Mbese twambe tuthie break kidogo tucoke